Atwarithia ya anduthi kuma mwena wa Ngomongo wodi-inĩ ya Gatimu kaunti-inĩ ya Nyandarua marugamitie mihango yao ya oro muthenya na kurika gutabania mahoya ma guthathaiya nyene ni haria mahotete gukinya. Tukenete muno ni Ngai gutukinyaniria ihinda riri tugakorwo ni twahota gukinyaniria mahoya maya na tugakena muno ni tondu wa andu aitu gwitikira tuhoe Ngai ni tondu wa maundu maria tuhetukiire tukinyite tikuga tutigereire ma challenges ni tugereire challenges ni nyingi no Ngai ni akoretwo mwena witu na ni tukoretwo tugibanga na uhoro wa mahoya ukaga gukinyanira no ihinda ria Ngai ria kinya gutiri ungegirireria no nyende kuga ati ni ikinya riega muno makiria riria makinyukitie ni undu wa kuririkana Ngai na ningi makiria uhoro wao wa guka hamwe nigetha makome ngwataniro nigetha mahote gukorwo magithi na mbere gwaka urumwe wao. Kuringana na urugamiri wa gikundi giki kia nduthi kuri na morito maingi macemanagia na mota mitino ya barabara guthinikanio ona kana kwagagio ni maabitha a ugitiri na thengia ya maya mothe no maretungumania niguo gutwarithia miturire yao na mbere. Gukoretwo na road accident nyingi ni tukoretwo amwe aitu magite accident bara ino itu na nikio kiratuma ithuĩ tukorwo twina mwito uyu wa guka mahoya na tuge ona thirikari itu no itufirite mwena omwe tondu barabara ino ni ikoretwo na marima maingi muno maria matumite ithuĩ tugoka tukaguthana na ngari na maita maingi ithuĩ ta andu a nduthi ni twagaga kuiguo na njira iria twagiriire. Maundu ni maingi twikite aingi itu haha ni athuri ona ni akuru mena ciana nene na ni cithiete nginya ma university kugerera wira uyu. Aingi itu atumia ao mena mabiashara na capital cia mabiashara maria ciumite o nduthi-ini ici. Muhuthiri wothe wa barabara tukahuthagira barabara na gitio na tutikamathinikanie ni tondu tungirora department ino ya boda ni koretwo ikirehe uteithio munene muno thiini wa transportation thiini wa bururi witu. Matafanitie mahoya maya magitongorio ni Muthikabu Meshach Mwangi wa kanitha wa Hope Impartation Nyahururu kuria moete mweke uyu kuria atongoria ria thure kumateithia guthurima watho uria ugathikitwo wa kuramata ukui wa nduthi niguo ndukamahatirerie. Ucio ni watho wagiire kurorwo na turorerwo ni thirikari mamenye uria mangithondeka watho ucio ukorwo ugitufeva ithuothe tondu hindi ria we uthie unyitetwo wi mundu wa nduthi kuria gukoragwo no nginya ukorwo na reflector ukorwo na helmet na ukorwo na insurance na ukorwo na license. Riria thirikari iguthondeka mawatho no tuhoyage ati igathondeka mawatho mena miaramano ati mundu ucio nigetha hingie watho ucio onake ni ara support na njira imwe na iri ingi nigetha akahota kuhingia watho ucio na njira iri huthu na njira uchumi witu kwagira. Ngiribota Inooro TV kuma itura ria Ngomongo Gatimu guku ni Oljorok kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi.